ya Jonathan ona irima ri rungu rwa tiri ni yatigirwo nuthu ya thakame we muoyo tondu riria Jonathan akuire thakame na ciĩga ciake ciothe igenyo o muthenya witu wa kugaya kirathimo ugatuika wa kugaya ruo na wa kugaya maithori no thakame ya Jonathan ona irima ri rungu rwa tiri ni yatigirwo nuthu ya thakame we muoyo tondu riria Jonathan akuire thakame na ciĩga ciake ciothe cia butha hari gathakame gatakuire gatigirwo ke muoyo githini wa Daudi kagiage Daudi tari Jonathan uraria ni kuhoya Ngai aiko thakame yaku na ya Kristo ni ciahutanirie wewe guku thi rwaragwo ni kuri gathakame gaku kena Jesu matu-ini gatarwaraga karokwaririria ndagika ino o hau uri ni kwenda kugira ndagika imwe unaweza simama unaweza keti chini na uturie maru wire Ngai tu dirikana o uguo tu yatu Ngai dirikana tukebia service hoire mundu ungi ndagika ino ndakuhe rutha tuka selfish na ndahoya Ngai itekumuhoera kiria mugwitia Ngai aromuhe ururaigwa ni kwenda wira tha ici ira Ngai akunengere wira na the only secret kumuhe o mukihoyaga ya kuhoya kindu kwi Ngai ni kuonia Ngai we mwene akabenefit atia na kiwa kuhe hana hoete Ngai thabari 10 na ndahetwo mwana tondu embererie Ngai he mwana Ngai akimuria niki na uge wakwa ngiciria akimura nigetha ndige guthekererwo akimenya wenda kunengere kana ni undu wa bara ndigukuhe mwana wa bara yuai hinengera mwana niki nyone wa gutuma Ngai akimenya nigetha wigune ndigukuhe ngera uhe mwana niki nyone wa kungaya macio maundu make personal Ngai ndamuheire nginya riri Ngai uhe kana niki gucokerie Ngai akimuhe wira Ngai he wira ni ndore tuiguru ri family itu macio maku personal Ngai he wira niki nigetha ngina thuti njega nigetha ndumaheage gitio ucio mundu selfish ira Ngai akuhe wira no mwire thiini wa wira ucio mwana muhutu ni akarira ho madina milioni ciakwa nikanyita mwana wa ndigwa ndware cukuru ndakwira o Ngai ni akuigwa ndiramwire ni kamoni ihoya Ngai atoigaga aca nditanarikanira na Ngai ngera Ngai urohe kigongona kutungataga Ngai akimura wona wahe kigongona kuraihu na gwitu mucii nikagutungata tondu ndaguthema gwitu mucii tondu akumeno muno ni andu Ngai akihe kanitha Nyeri ahe kanitha Nyeri gugicomoka ndwa gatundu makijia mena eka ya mugunda mangihe ngirigwo Ngai ni kwenda coke Nairobi na kukwina mbia na kukwina andu mahanona ngirikana twarikanire na Ngai timwetio gucaragia ni kiguni tondu ndai na biru na Ngai rikanira na Ngai na ni agakuhe korwo ndiracenjirie ndore Nairobi ngacenjie kanitha kuo ukirathirire hora wambiriirie tondu ndathie kuo nigetha ngaheo kuganwo no njukite guku tuikare na Nyeri waini nigetha njire baba hingirie baba ciugo iria ndaire baba nikahingia aria na Ngai you cannot be afford the luxury of keeping quiet yes ndungiaho ndi ukarathi kuhoera rini muhoi ni woheago mwaria ni wiguagwo mandiko moigaga hoyai ni mukuheo ni muhoire muno mukihoera andu angi wiririkane we ukuma haha utari kwa guthie ukuma haha ukenda kwaririo ni ni korwo we wi haha no ngwite ngwire ukaunjire kire urenda itanairuka cikarire giti haha mungita inyuothe na mone wa kunjira ndwagaga niki gya kwira Ngai na ni mona gya kunjira mutikahurithie bara gwi baba ingimona ni kwaria na inyue ndimuhe one day no mwarie na nie mathaa matano mutekunoga no Ngai wanyu ni muranoga tigai kuhurithia kwenda ndi rekei ndimuonie njira ithura wire Ngai na ni egukuigwa wire Ngai ni wega na muthenya wa muthi uria watwira ati ni guthengia zaba ziba nigetha tukinyie metha-ini ya muthamaki utucokerie migunda na turiagire metha-ini ya muthamaki family yothe thukite haha Ngai mahe kigongona kia ngwataniro ya uiguano thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. And as we pray for this nation that you may remember us, O God, that you may raise an altar for the church and for the government. May you remember also the homes that we have, the people who are gathered here today, who are going through travel and difficulties of yesterday and today, that their tomorrow may be guaranteed to be good in the name of Jesus Christ. And because you are a covenant-keeping God who honors what is in vows and in promises, may you honor the truths that we are making with you today. Everybody who is here with me, who is opening their mouth and speaking an oracle to heaven, may you honor our words, O God. May you honor our inquest. May you listen to us and hearken to our prayers, O God. May you come and intervene, O God, and may you create a world of difference from today and forevermore. In the name of Jesus Christ, we gather together, consummating our faith as JCM Nyeri Town, and we believe, oh God, beyond any reasonable doubt, that our prayer and our teardrops and our inquest have reached unto you. Ya kwamba maombi yetu yamekufikia siku ya leo. And as you listen to us, oh God,
ugituthikiriria urotuma guthaithana gwitu gwa gukinyirira gugukenie na kugia na gitio ya gwitikirika. Miracle worker, you're a miracle worker. Come and do a miracle, miracle today. Come and do a miracle today. You are destiny changer, you are destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Your name is Yahweh, your name is Yahweh. You're a miracle working God, your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Miracle worker. You did perform a miracle to Mephibosheth in a moment that he needed you so very much. And his life was transformed because you are a destiny changer. Yes. And his life changed and took a turnaround. Yes. Without any human effort. Because the miracle worker had remembered him. May you come and do a miracle and heal our hearts and perform a change. Yes. Come and do a different thing, oh God. Yes. For everyone who is gathered here today. There are those people who need you big time, oh Lord. Yes. And they feel that if you don't hold their hands, they are going to lose their way. Yes. But Lord, watch over them, you who watches over Israel, that they may not lose hope. Those who cling unto you. Yes. And everyone whose Jehovah is God, may they be found blessed when tomorrow comes. Na tondu wi Ngai wa riu woigire gutiga ikarwo thi uterihaneirie ruo ruria rukorete nyumba ya Jonathan. Amen. Gituma mundu aturaga Rodiba kwa Mieri, kwa makiri wa Mieri, arutwo nyumba-ini yene aheo ng'undu o akiiguaga ari mundu hatari na akiiguaga hana ngui tondu ariaga irio ta ngui na ikaraga nyumba hana kiaga na aturaga ariraga tari gukugara kuga. Mathina maitu ni matumaga tuyone tuhana mathina macio na tukona nginya twi mbere ya Ngai ta tuhana uguo na tukona Ngai ta atendete tugakinya hindi tugakena. No tukareke circumstances cicenjie who you are. From this day forward, help us to always remember that we are sons and daughters of the Most High God. Ya kwamba sisi ni wana wa Mungu aishie milele. Maana jinsi wewe ni mkuu na ni Mungu wa majeshi, simama na uzao wa watu wako. Na ili tusije tukapitia njia ya dhihaka, tutikanagerere njira ya kinyururi. Simama na hawa watu siku ya leo, maana hawa ndio uzao wako. Ikiwa kuna mmoja yetu anapitia magumu, wengine wako na kesi katika koti, wengine wanasingiziwa kwa hila, kuja ukapigania utukufu wa jina lako. Maana nguvu na mamlaka ni zako. Na enzi leo hata ukamilifu wa nyakati. Hata ukamilifu wa dahari. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Let's bring our hands together and appreciate God. Amen. Hallelujah. Thank you. Nikayukarathi, Ngai amurathime. Aikohe mundu wi hau itangari horo wa welfare. Aikohe mundu wi hau na turi muhonoku. Thakame yaku ndiri yahutania na ya muru wa Ngai. Koguo muthenya wa kuririkanwo we ni ukariganira. Angi makeina
nikyo ndirikanaga makiriganira na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Tũkĩina nyĩmbo ta icio nikyo ndirikanaga makiriganira. Gwenda mũkorwo ũrĩ acio a mbere a kũririkanwo ti a kũriganĩra. But if your blood has no God in it, if your blood has no deity in it, if your blood has no godliness in it, if in your veins there is no royalty, thĩinĩ waku kũngĩaga Ngai ndũkaririkanwo. Ndũkaririkanwo. Mũtumia wĩna ciana 10 akĩgaya irio nĩ ciganaga. Mũtumia wĩna ciana 10 akĩongerera kangĩ kamwe agaye irio itiganaga. Tondũ ndahota gwĩka mathabu makana kangĩ kamwe extra. Ona ĩkorwo na ciana igana rĩmwe ongerera kamwe itiganaga. No kangĩinũka nĩ ciganaga. Tondũ meciria ma mũciari nĩ moĩ kũgaya mũtu na mũcere nginya maĩ marĩa mabatarainie nĩgetha ciana ciake ihũne. Manĩoĩ no ndoĩ gwĩka mathabu ma mwana wene. Ngai witũ agĩka mathabu ma ciana ciake we agũkanariganĩra nĩ tondũ wendo atarĩtwo. Na mũgeni nĩ arĩaga wega no mũgeni ndagayaga. Karage ũyũ ũguo. Warora no gũkwandũrĩka barabara magĩtwarithia ngari nene koja ngiri na maraya. Ũthiĩte irabu na kũrĩa kũngĩ ngari iria ndũngũ cihũrĩte hau nja. Ariga andũ acio matihoyaga Ngai maikaraga wega. No gwaku Ngai nĩ gwakĩra ihoru thabarĩ nene na thabarĩ ndaya. Ũkoragia Ngai kagũthiaga atĩa. Gũikarage ũĩ. Acio ageni ona korwo nĩ kwanyu mũciĩ. Mũruge nyama ya ngũkũ, mũthĩnje ngũkũ 2. Kwĩna ageni 5. Ngũkũ 2 nĩgetha mũrĩe na ageni acio. Hongerereke ageni angĩ 2. Arĩa magaga kũrĩa ti ageni nĩ inyuĩ ene mũciĩ. Mũkerwo Ngai mũtige kũrĩa ageni marĩe nĩgetha meke atĩa mathiĩ. Nĩ kũrĩ andũ kwa Ngai mokire no ageni no ndũrĩka na nĩo marathimagwo. No marathimĩtwo nĩgetha mathiĩ na Ngai akonaga kũmarutia mũthenya wa ituĩro. No andũ a mũciĩ na ciana cia mũciĩ ngũkũ yathĩnjwo matiheagwo. Marĩaga gatheri ageni makarĩa ngũkũ na nĩ ngũkũ 3. Na mũgeni no etĩye tondũ nĩ arĩa wega gũkĩra ciana. No thĩna ũgoka mũthenya wa kũgayania ngũkũ icio kĩaga-inĩ nĩgetha igaĩrwo andũ. Ngũkũ icio citigarĩte ciathĩnjwo 3 hatigara ngũkũ 10,000 cikĩgaĩrwo ciana 10 mwana heo ngũkũ 1,000. Mũgeni ũrĩa warĩte angĩũka no ecirie tondũ no ũrĩaga ngũkũ wega nake nĩ ekũgaĩrwo oimaga na kĩrĩa arĩte. Magai ndaheagwo. Mũgeni arĩaga gĩa kũrĩa no ndaheagwo magai. Nĩ kũrĩ andũ gũkũ barabara mena magai mena gĩa kũrĩa na matirĩ na magai. Maheirwo mbere ũkĩrwo wewe ũrĩa gatheri. No magai nĩ ũkaheo tondũ mwana wa mũciĩ ona ngĩaga kũrĩa wega. Ngũkũ iria itanathĩnjwo nĩ ciake. Mbũri iria itanathĩnjwo ageni makĩrĩa magũrũ na mbaru. Iria itanathĩnjwo nĩ cia mwana ũrĩa umirwo. Kĩrĩa Ngai akumĩte nĩ ũkarigia nakĩo. Arĩa angĩ marĩte na makanina. So for that reason, if you are not born again, no rikare wega no ũrĩe wega no nĩ wĩra mwega na mũtumia na ciana njega no rikanaga icio no irio. No rũiga rwa irio magai ndũkaheo. One day ũgokĩra ũguo barabara-inĩ ũthiĩ njĩra ĩtarĩ ya kũhũndũka. Mathirĩire barabara-inĩ kĩhiko gĩthirĩte ciana ituĩkĩte ndũrĩka cia mĩcinga ũragani. Marĩaga magathira tondũ ciarĩ irio. No arĩa mendete Ngai ona gakĩrikagia cukuru ĩgakambia kambuni na ĩtũre. To mũgeni mwana wa mũciĩ nĩ ahũtaga kwĩna ageni no magai marĩa matanathĩnjwo nĩ make. Kirĩrĩria Ngai-inĩ. Angĩkorwo wĩ hau na mũtirĩ ngwatanĩro na Ngai na ndũciarĩtwo kwa Ngai ndũrĩ wiru ũngĩthondekerwo tondũ thakame yaku na Jonathan itirĩ hamwe. Ũkahaha na ihenya ũtekũringĩrĩrio mũno nĩgetha ũkaina hamwe na niĩ ndiaringĩrĩirio nĩ niĩ nderutĩire gũthiĩ gũcaria harĩa ingĩiganĩra. Kĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio ngĩtua itua ndakinya igũrũ no Ngai. Kuna mwingine tuendelee kukuja. Ndũrĩ woneka thĩ no thaka wakuo ndũrĩ wonekana kana ũgathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ nĩkĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Yugeni nĩ ndĩ gũkũ thĩ ti gwitũ nĩ kwega gũtihana thũkũ. Thĩ nĩyo thĩna gwitũ nĩ matu-inĩ ndĩriragĩria gũtũra kwa baba. Anybody else? Wega wa gwitũ ndũrĩ wonekane no thaka wakuo ndũrĩ wonekane kana ũgathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ nĩkĩo ndĩriragĩria thiĩ. Amen. Ĩtĩkĩrai
njira ya kwiyendera muturie maru kwa mkeka tu, pigeni magoti kwa mkeka. Maandiko moigaga thĩinĩ wa Hibirania 6:7 atĩ nĩ ngũmwarĩria ũhoro wa ũmwe ũrĩa ũthĩnjĩri wake ũkĩrĩte wa mbarĩ ya Harũni ũhanĩte ũthĩnjĩri wa Melikizedeki ũrĩa ũtarĩ na kĩambĩrĩria kana itirĩro rĩa mahinda, nake ndatuĩkire mũthĩnjĩri Ngai hatarĩ na mwĩhĩtwa. Koguo nĩ ngwenda mũrĩe mwĩhĩtwa waku na Ngai nĩgetha ũthondeke will Ngai agakũririkana. Koguo mũtikũhonoka tu, no mũkũhonoka na ciugo mũkũaria. Mũthamaki wa bũrũri ndatuĩkaga mũthamaki nĩ kura, atuĩkaga mũthamaki nĩ kwĩhĩta. Nĩ kũrĩ manacindana na mena kura nyingĩ, gũkehĩtithia ũngĩ na agatonya, tondũ nĩ mwĩhĩtwa ũtuaga mũndũ. Mũtumia mũirĩtu ndatuĩkaga mũtumia wa mũndũ nĩ kũracio, atuĩkaga mũtumia wa mũndũ nĩ mwĩhĩtwa, mbere ya igoti, mbere ya mũhĩrĩga na mbere ya thĩnjĩri Ngai. Wenda ũrĩa mwĩhĩtwa na Ngai, na uge Mwathani Jesũ. Mwathani Jesũ, nĩndoka kũrĩ we. Mwathani Jesũ, nĩndoka kũrĩ we. Nĩndamena mehia na waganu na mahĩtia. Nĩndarega njĩra ya shaitani. Nĩndagucĩrĩrio kũrĩ we nĩgetha ndirikanwo o ta Mefiboshethu. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na rĩa ituĩro rĩa ituĩro ũcoke ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo na rĩa kĩririkano, na rĩrĩa ũgoka ũkahe muoyo na ũthamaki wa gũtũũra. Amen. Ngai mwene tha na mwene hinya, ndikũhũthĩra maĩ kana maguta nĩ tondũ ũhonokio umaga kũrĩ thakame iria ĩkĩrĩte maguta ma mũthĩnjĩri na ĩgakĩra maĩ. Ĩtĩkĩra kũmatua na ũndũ wa ciugo icio maria ciana cia ũthamaki. Ũrĩa wothe ũtũũraga ekwa makiru arocomoka ũmũthĩ na arĩanĩre metha-inĩ ya ũthamaki tene na tene. Rĩrĩa warutire andũ mwaki-inĩ wamahonokirie rĩmwe na rĩa kũigana, matiĩkire mwaki-inĩ thabarĩ igĩrĩ. Arĩa marĩ kwa mũrũthi matiathire kwa mũrũthi thabarĩ igĩrĩ. Arĩa mũthamaki mahonokirio kuma kũrĩ nyanangi na kuma kũrĩ nduĩra mahonokirio rĩmwe. Onawe mũtharaba igũrũ ndwambatire maita merĩ, ũhonokagia andũ aku rĩmwe na rĩa kũigana. Aya no wamahonokia matikahonoka rĩngĩ, tondũ matikũgwa, matikũ backslide. We mũmeti nowe mũmatũria, Ngai mũmatwari nowe mũmakinyia, magitĩre no mahimbe, matue itugĩ cia ũthamaki wa igũrũ na wa gũkũ thĩ. Reke matũre mũno, kĩrĩa kĩngĩtũma macoke na thutha kĩingate, na kĩrĩa kĩngĩtũma matũre gwaku gĩtũrie kĩrĩ kĩao. Mahithe wega-inĩ waku, matongie mĩhuko, matongie meciria, matongie relationship, no matongie no ũtonga wa maroho. Na rĩrĩa ũgoka kamahe muoyo na ũthamaki wa gũtũũra. Nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa Mũriũ kwa Mũtheru twahoya tucoke ngatho. Amen. Lete mkono nikuinue mimi mwenyewe, inuka tu. Pikia kwa guoko gwako. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona ng'ambo ya pili. Njoo kwake Yesu uokolewe. Njoo kwake Yesu uokolewe na ili ukaweze kuiona ile ng'ambo ya pili. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. God keep you. God maintain you. Ndiyo mwalimu itweko wa believers class. Where is our believers class teacher? Or anybody on that respect? Uko hapo? Asante. Kujia watu wako. andikwe majina na Yeah. Yes. Nikaona mwalimu wa mageithie. Yes. Ama welcome. Yes. It's so loving to feel the love of a teacher. Thank you for good ministry, mwalimu. Asante sana. We always have believers class every morning.